Kiroko kia muthi wa Jumatatu kaunti-ini ya Kirinyaga kurokete ndeto cia kĩeha cia kũhurũka gwa seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga Mwalimu Daniel Karaba na ũrĩa wanatungata ta mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ kwa matĩna merĩ na gũtuĩka seneta. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtari akiuga kaunti ya Kirinyaga nĩ ũrĩtwo nĩ mũtongoria njamba na ũrarĩ gĩtugĩ gĩa kaunti ĩno. Tukuga ũmũthĩ thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti nĩ mũthenya ũrĩa wa nduma mũno nĩ ũndũ Karaba Mheshimiwa Karaba no ndĩmũkompĩte na mũgumo wa Kirinyaga nĩ mũgumo twate nĩ ũndũ Karaba andũ arĩa athomithĩtie, andũ arĩa andĩkithĩtie warimũ, andũ arĩa promotetie arimũ, agĩcoka agĩũka agĩtuĩka MP wa etagwo Kĩrũgũ Kutus that time, agĩcoka agĩtuĩka senator wa Kirinyaga kaunti wa mbere. Nĩ mũthuri tũranete gĩtĩo. Atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ gavana wa igũrũ, seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina maugĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ũrĩtwo nĩ njamba na mũndũ ũrehotete maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria oro hamwe na gĩthomo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara agĩcakaya mũrata wake wa hakuhĩ na ũrĩa ũrarĩ mũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ arendete gĩthomo kĩu no kĩo nguga gĩtwarithio wega, thirikari twarithie gĩthomo wega tondu Karaba na Herod oguo nyina Njeri arauga Herod sha nĩ menyerere. Wa Kang'ara augĩte atĩ Karaba ararĩ mũtongoria mwendi thayũ na nginyagia ũteti wake arahũraga na njĩra ya thayũ akĩenda atongoria angĩ gũthingata mĩgendere ta ĩno. Ona kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ tworirwo nĩ njamba na mũndũ na ithuĩ tuge Karaba nĩ arendete gĩthomo, akoretwo mwarimu, agakorwo headmaster, agakorwo head teacher, agakorwo principal, agakorwo MP wa Central. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.